Thikũ ĩmwe thutha wa ekũĩrwo erĩ a ũici wa mahiũ gũikio ngono mwena wa Magumu Kĩnangobu, mwĩkũĩrwo ũngĩ nĩaikĩtio ngono mwena wa Barainya, kũrĩa mũingĩ ũrokire ceceni-inĩ ya borithi ya kwa haraka ũkĩenda borithi matigĩrĩre ndanarekererio. Nĩ twamaka mũno twa atumia nĩo maraiya ona ndũngĩcirĩria na nĩ tuoka haha borithi na mũtumia ũcio nĩ ahingĩrwo haha twetereire ikinya rĩoywo onokorwo nĩ tũkoretwo twĩna kĩmako mũno tondũ tiga nĩ ũmũthĩ andũ menyitĩra ng'ombe ũici ũrĩa wothe ũkoretwo ũgĩthiĩ andũ matete ng'ombe cia makĩria ma mirioni ithatũ mwaka mũgima na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wanyitwo. Na nĩ ng'ombe ĩno yakwa ĩgũkuĩtwo kuma kĩndũ thaa inyanya ndeta majirani ndeta majirani ma gwitũ twamĩetha twerwo twahũrĩrwo thimũ twerwo ĩgũkuo kwa haraka. Rĩu nĩkĩo tũkũmĩgĩrĩte. Thutha ũcio mũmbunge wa kaũntĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩ ekinyirie mwena ũcio na gũkũmithia ciĩko cia wĩkinaĩ iria cikoretwo cikĩhanĩka mwena ũcio, akiuga nĩ aranĩirie na mĩnĩsta wa ũgitĩri nĩguo gwĩkwo ũgarũrũku na ceceni cia borithi iria citarĩ na ngari cirũmbũiyo. Nĩ ndĩramenya Kipchumba Murkomen nĩ egũka gũkũ gwitũ very soon nĩgetha kũ make sure atĩ mawaganu maya nĩ mathira. Constituencies ciothe gũtirĩ handũ hatararĩrwo nĩ ũndũ wa ũici wa ng'ombe. Ũguo tũrauga arĩa maranyitwo mohwo na mohwo maica nĩ tondũ nĩ manyaririre andũ mũno gũkũ. Ona andũ mararara hakuhĩ na ng'ombe kũrĩa nyũmba thĩinĩ. Namba igĩrĩ, kwĩ andũ erĩ maranyitirwo nĩ ũndũ wa kũnyita kana kanini kĩa hinya. Acio nao ndĩrauga o nao mohwo na mohwo maica. Mũingĩ ugĩte nĩ gũkoretwo na mũtugo wa ekũĩrwo kũrekagĩrĩrio manyitwo na ũguo makenda ũthamia wa maabithaa a borithi ceceni-inĩ citiganĩte wĩkwo o na ihenya. Ndaigua ruo rũingĩ mũno ndĩrĩte mũno nĩ kũrigwo nũ ũcio ũngiuma na kũu oke amũiye ng'ombe amũkuĩre ng'ombe age gĩa gwĩteithia. Gũtuĩkĩte rĩu too much. Iyo tũrarĩ na kĩci ĩngĩ gũkũ. Ĩno ningĩ nĩ kĩci ĩngĩ. Andũ nĩ macenjie na magarũrĩre na mũndũ amenyere kũrĩa thigino yake. Rĩrĩ, mũcara wa mũici nĩ kĩ? Nĩ gĩkuũ. No rĩu tũtikũmeke ihinda rĩngĩ tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte mũno. Tũraruta mawĩra maritũ especially andũ arĩa tũraruta wĩra na sector ya boda boda, ũkerutanĩria mũno nĩgetha ũgĩe kagombe nake mũndũ araikara akũnyemeire. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.